Mwiroreri wa Muthingi TV ni twakorwo tugicokereria tuthie na mbere na rugano rwa Pastor Steve, and it is a very inspiring story kuona kuma ario mwana munini riu ni atwikire guikara thiine wa dumpster miaka yo yothe riu ni weririria gukorwo na caution gukorwo na tumaisha ta turi orona andu aya mena tu aya no wathi wera munene. In fact ona ndireriria mucie guikare uguo tondu ndireikira na meciria makwenda muno kuikaria riu ni ndera munene wa machizi uhoro ucio atire ndukanagerie kwaria uguo andu ani marikuraga andu matingenda uiguike ati uramete ici kana ni muguthi kuiya nao tondu marendekana mamenyekane ni andu a Dapside. Riu akijira no ni nguguteithia no ni ngakwira uria ngaguteithia no ndukanarie icio riu ni ngikira na tondu ni njoya andu ani machizi no makurage ndiacokeirie uhoro ucio ni ngithi na mbere kurogotaga indo kuu kumathambagiria ku wira uria wothe marahe no urarogota bado ni uramagira drugs and everything we no akorirwo kana no akorirwo gukorwo gutwika tempted kuhuthira drugs. Ni gukonia haria nguingirira drugs. Riu no menya riu ni wingirire kwi andu aya na riu indo ici ni uramatwarira. Riu no hari kinya handu wende kumenya indo ici ci testigia atia. No this time bado dire ndiraingirira. This time tu no gutumwo bezi icio cietagwo devokire icio ndakwira cia ninire anake ingi muno korogoco. Riu nginya ndari customer umanyona ni maramenya ndawa iria ndirenda na iria njukire tondu riu ni ndwikire riu customer wao biu. Riu munene wa machizi akijira ni akundeithia no ndakundeithia na njira iyo no ni akijira ni nguguteithia uteithie family yanyu akorwo ni iti urenda na question ni ngukuonia uria turika. Riu muthenya umwe twi Dapside ni okire ni endete muno gwikiraga kabuti karaihu muno na kabuti gaka maita maingi ndakarutaga gaikaraga tu o mwiri. Riu okae ni okire akijita gachari yoka akijeta ni tuikuruke o riu tukiambiriria guikuruka riu kugu aranjikurukia ni kuria mwisho wa Dapside akuwe na rui kundu kwameraga marigo. Riu ni ndarigagwo atiriri mundu uyu kana ni undu uhoro uria ndiramwirire ni amu akunjuraga tondu riu ni manjirire ungikaria uguo ni magakuraga. Riu ndirathie na guoya tondu ndiui umuthi ndarutwo kuria gatagati ndatwarwo kuria rui-ini hakuwe na marigo gwika atia. Ni ndathie anyikiririe handu gatagate ka marigu ngikora mahiga me surrounded you mahiga urona ni andu maraikaria tondu mena tu cotton mena tu tabaya akijira te ikara hau ngeikara hau ihiga rimwe akijira ikara hau akijira atiriri ndirenda nguguteithia uthie uteithie family yanyu akijira ndirenda gukuhe icembe uthie urime niguo uteithie family yanyu. Ni ndaigua icembe ngeciria no ko ndongererwo wira ungi wa kurimagira marigo mariku maya ndirona ngeciria mawira ni makinya mana na baithe na wira umwe itari ndirakwira ni ndambirie kwamba kuingirio uhoro wa guthia kurehaga indo icio maraiya kuria kundireta street structure githaka kiu mathi maiya ni mahandumaga kuu tugathie na ciana ingi tugekira nguo iria citu riu cia Dapside magwanda riu no me mundu atona twi parking boys na makonia tugathie tukakua ma TV ma radio maria mahithete ku tukamarehera Dapside noguo nigo ndambirie nginya kwandimaya muno gwitu guikare uguo na ngeciria no njie nao nigo nani nyonaga indo iriku ici riu na ni ndamarehagira riu ndamarehera mundu athogorana auga hari agutwarirwo akoro ni Kariobangi ni Laksama ni Karia Dudu ni Baba Dogo ni na kumia na ya Huruma riu ni ngutwara na gikunia gathika twara ge TV ngaheo besha nie na nie gatwara delivery boy riu ni ndatweka wa delivery riu ni ndagia mawira riu makinya kwe mana na noguo raheo mawira maingi ni marakuongerera riu kothe ni ndirongererwo tips by the way ta riu ino ya riu ya kurehaga indo icio ni wona ni akinyaga andu nginya ukaumana ciringi 10 ciringi 20 nicio wona ni besha kuri we kuringana na mahitaji maria na level area we igite ni riu igikinya handu twathi riu au marigo-ini akijira ndirenda gukuhe icembe ni riu ngieterera icembe
ngiona ingĩra nau akĩruta ndo ĩihũrĩte maĩ agĩũka akĩmĩiga gatagatĩ gakwa nake agĩcoka igoti-inĩ akĩruta pistol aina ya bareta akĩnjĩra atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩrĩo icembe ndĩrenda ũrĩmĩre bamĩrĩ yanyu. Niĩ ndĩrakwĩra ndona ũguo ndamakire tondũ niĩ ndionaga ũndũ ta ũyũ ũgĩũka na ũndũ ta ũcio ndwarĩ meciria-inĩ makwa na ona wakorwo nĩ crime we ndieciragia nĩ mũcinga ndieciragia ona no njĩke ndĩ nyika crime ndeciagia tũgũthiĩ na ngurubu ĩno niĩ thiĩ ndĩyonere kĩrĩa ndĩreyonera ndĩrehere. Akĩnjĩra Gachari ndĩrenda gũkũhe icembe rĩrĩ na ndĩrenda rĩu ũrĩmĩre bamĩrĩ yanyu. Niĩ kĩrĩa ngwenda tu haha nĩ any mission ũreka kana ũici wothe ũreka ũkanengera gashare kũringana na kĩrĩa mwaiya kana kĩrĩa waiya. Nona rĩu ona ndirĩ nginya na timu atĩ ndĩrathiĩ kũiya nayo rĩu ũndũ wanjũkĩra ghafla niĩ nginya nĩ ndamaka. Akĩnjĩra ndĩkoragwo na wĩra mũingĩ akĩnyonia ũhoro wa kũruta lock na kugucia trigger. Akĩnyonia tu unatoa lock hivi unavuta trigger alafu akĩratha maĩ-inĩ tondũ rĩu aratha maĩ-inĩ sauti ĩyo ndĩraiguĩka mũno akĩratha akĩnjĩra ũguo noguo ũrĩkaga na akĩnengera. Rĩu nĩ ta gũkũ-recruit. Rĩu nĩ ambĩria kũni-recruit na nĩ ani-train. Niĩ ndamakire nĩ ũkũmaka ngĩinaina ngĩcoka ngĩwoya kwanza ngĩoya paper bag arĩa ngĩũ-roll no rĩu niĩ nĩ ndamba kũrigwo rĩu gwathiĩ atĩa ndagĩka icio. Akĩnjĩra rĩu Gachari we rĩu menya ũrĩa ũgwĩka wakorwo nĩ andũ gũthiĩ ũthondeke nao mũthiage nao niĩ bora na ithe ndiakũhe icembe thiĩ ũrĩmĩre bamĩrĩ. Niĩ ndĩrakwĩra ndamwĩrire o thaa icio niĩ reke nyambe thiĩ mũciĩ tondũ rĩu nĩ ndukanĩirwo. Akĩnjĩra we thiĩ mũciĩ. Niĩ ngĩoya mũcinga wakwa ngĩthiĩ mũciĩ na rĩu by the way ona nĩ tũthamire. Mũcinga wĩna bullets. Wĩna bullets by the 6 of them. Nĩ tũthamire nginya Ngomongo baba witũ nĩ atũreire nginya High Range by the way. High Range tondũ Ngomongo nĩ twarirwo twehere hena kĩndũ gĩkwakwo hau no rĩu hakire agĩakwo baadaye baada ya mĩaka mĩingĩ agĩakwo thukuru. Rĩu ithuĩ tũgĩtwarwo High Range. High Range rĩu ĩnyitanĩte na Dapside biũ is a 50 meters nĩ gũkĩra rũĩ ũkaingĩra Dapside. Rĩu koguo wĩ Dapside ona ũmũthĩ tondũ mũciĩ witũ ũrĩ o hau ũmũthĩ ũngĩhingũra dirisha itũ ĩno ũrona activity ciothe iria cirathiĩ na mbere Dapside. Rĩu mũciĩ witũ wanyitanĩte na Kware na rĩu na rũĩ rwa Dapside. Niĩ ngĩoya nyamũ ĩrĩa ngĩoya mũcinga ũrĩa tondũ niĩ ndi ũrĩa ngwĩka ngĩthiĩ ngĩwenjera handũ ngĩhũthĩka na ngĩcoka Dapside kũrogota indo tondũ rĩu niĩ nĩ ndigirwo ngwanjĩrĩria kũ ona ngũiya atĩa ona ngwanjia. Rĩu niĩ ngĩthiĩ na mbere gũthiĩ Dapside oka akanjũria Gachari nĩ ũrutĩte wĩra share yakwa ngamwĩra niĩ bado no ndĩrageria gũbinga out nĩ kũ ngũthiĩ wĩra na ndingĩendire ndĩrona andũ mangĩndeithĩrĩria. Niĩ ngathiĩ hau no nĩ ũndũ ũrĩa ndũranyingĩra biũ nĩ ndĩrawĩtigĩra tondũ niĩ ona mũcinga ndonaga na thigari rĩu ndawona live na ndĩnaguo guoko-inĩ. Rĩu twathiĩ ũguo niĩ ngĩciria atĩrĩrĩ nĩ ngwambĩrĩria gwĩciria ũrĩa ngũruta wĩra ũyũ. Rĩu tondũ kũu gwitũ mitaani nĩ kwarĩ film ici cionanagio cia Kobole K3 Bob iria cia mitaani. Rĩu ngĩciria thiage kuonaga movies ici nĩguo nyone kana no menye kaũndũ kũringana na ũhoro wa crime. Na tondũ nĩ kuonanagio movie cia Marvias movie cia movie iria njũru cionanagio kũu mitaani. Rĩu niĩ nĩ ndathiaga gũciona ngathiĩ Kisumu ndogo nĩ kũgeria rĩu gwetha idea. No ndĩrakwĩra the more nilikuwa naona hizo movie nĩguo ndonaga no njĩke ũndũ ũyũ. So kĩrĩa ndonaga rĩu ndonaga gĩkĩ no njĩke. Rĩu rĩmwe yarĩ Saturday nĩ ndirikanaga wega ndathire Dapside ngĩruta mawĩra maingĩ mũno kũu. Jamaha nĩ arahe pressure nĩ ta wiki tegĩrĩ aheire ma pressure tondũ areciria no korwo nĩ heire mũndũ kana kĩ. Na we ndũreciria
kana ndĩmũcokerie na niĩ ndĩreciria no ndongona atĩ ũndamũcokeria ũyũ nĩ akũnina ndarĩ na that scared atĩ no ndĩmũcokerie one rĩu nĩ menyire secret ciake anine na tondũ ndĩrakũrema ndĩrarererwo ngĩona andũ nginya makĩng'eo niĩ ndĩ mwana nginya makĩnyuithio maĩ ũũ mũndũ agakua ngĩonaga koguo niĩ nĩ ndamenyaga hapa I'm dealing with serious people koguo one mistake kanini nĩ wona ũru rĩu niĩ rĩmwe yarĩ Saturday nĩ ndathire ngĩruta mawĩra makwa Saturday ndaumagĩra mũno Dapside kuma thaa 7 rĩu nĩ ndonete tũbeca ngĩciria thiĩ ngagũre jeans nĩ ndendaga mũno gwĩkĩra jeans na ma t-shirt rĩu ngiuga ngũthiĩ kũgũra jeans tondũ kũu Korogoco gwĩ thoko yetagwo soko mjinga rĩu ngiuga Saturday koragwo nĩ hĩndĩ ya thoko nĩguo andũ a Huruma, civil servant, Dandora maroka kũgũra indo cia raithi Dapside na andũ nĩ maumire icagi-inĩ nao nĩ marehire indo kũu sasa ni siku ya soko rĩu niĩ ngiuga Saturday ĩyo niĩ nĩ ngũthiĩ ngũre jeans na tũbeca tũrĩa ndarĩ natuo niĩ ngĩthiĩ wega kenja-inĩ yakwa kenja rĩu nĩ cube ĩrĩa rĩu ngĩte ngĩthiĩ ngĩharĩria nĩguo thiĩ ngagũre jeans ngĩthiĩ kuma ngĩigua kĩndũ kĩanjĩra atĩrĩrĩ Korogoco ĩno andũ matũraga nĩ ũndũ nĩ oru tondũ by the Korogoco ihinda ritũ na police station gũtiarĩ nginya rĩu gwakoragwo police station ĩrĩa twarĩ no yarĩ na kũrĩa mwena wa Babadogo na ĩngĩ yarĩ na kũu igũrũ kũndũ gwetagwo Kenyago rĩu niĩ nĩ ndarorire ngĩona atĩrĩrĩ Korogoco ĩno tũtũragio nĩ roughness tondũ wakorwo ndũrĩ rough ona ndũngĩhota ko protect even your family tondu kuraikara andu oru nginya andu arĩa ndakora nĩ neighbors yaitu ni oru biũ rĩu ũru nĩguo watumaga survive na ũru nĩguo watumaga wĩtigĩrwo na ũru nĩguo watumagwo nginya no wote ko protect your sisters ndari na to sisters to thakai to the twana tueka miss coach 1 miss coach 2 ni to thakavio yani warembo kabisa so rĩu ile tutacio family lazima we protect na protection no mwaka ukoro kwina mundu muru nĩguo andu makamenyaga kule kwa church hawezi guza ama hawezi guza familia zao alafu naona rĩu kando na magans ma Dapside pia huku mtaani kwina gani ya Girogoni gani ya Kisumu ndogo kũu twahũranaga thaa ingĩ mani bara njũru mũno rĩu gũkaga thayo biũ tondũ mũrarũa na village area na village ĩyo nĩ ĩrarũa na inyuĩ rĩu niĩ Saturday ĩyo ngĩigua kĩndũ kĩanjĩra atĩrĩrĩ onakorwo ndũrathiĩ kũiya oya mũcinga ũyũ uma naguo tondũ na wathiĩ base kadha ũmonie mũcinga andũ gũkũ nĩ magũkũhe respect na gũtirĩ mũndũ ũrĩ thakaga nawe sasa unajua sasa niĩ mũcinga ũrĩa pisto ngĩũthinĩkĩra jeans ndekĩrĩte ngiuma ndirathiĩ kũiya niĩ ngiuma he base ciarĩ kũu kwarĩ na base yetagwo Balkan kwarĩ na base yetagwo Devil Killer kwarĩ na base yakwa rĩu ĩrĩa ndokire kũingĩra yetagwo 99 base rĩu niĩ ngĩthiĩ ũguo ngagerera tu base tũu gũticatica tu vijana nĩguo mone ona niĩ ndũngĩthakĩra ndorete thoko niĩ ndakinya thoko before nginye kũrĩa nguo ciendagĩrio before kinya rĩa nguo ciendagĩrio kwanza wahĩtũkagĩra rĩa irio cirendio mbembe no ndaingĩra guo irio-inĩ nĩ ndaumĩrĩire handũ waru ciendagio na harĩ na atumia maikarĩte round yo makĩendia waru icio so marendia ici waru magĩkĩraga mbeca kacuku-inĩ na ndio nĩ kwarĩ nginya tũnoti tũrĩa twa kũmbũrĩ twa noti magekĩra kacuku-inĩ niĩ ngĩũka kũgerera hau maitho makwa magĩtake tension ya mbeca icio ũrĩa marekĩra gacuku ũrĩa marathima waru na ngĩigua thauti ĩrĩa njarĩirie nyũmba ya njĩra atĩrĩrĩ rĩu ũretha ũtonga ũretha kwanyu gũikare wega ũtonga ici mbeca niĩ ndirikanaga njuga ndathire ta maita matatũ ngĩthiĩ ngacoka ngeciria ũrĩa ngwĩka ngacoka no rĩa gatatũ ndakorire ndaruta mũcinga ũrĩa na ngĩshoot igũrũ na ngiuga kila mtu alale na andũ arĩa marĩ hau magĩkoma na angĩ makĩambĩrĩria kũra rĩu manjia kũra niĩ ngĩoya paper bag yarĩ hau ngĩambĩrĩria
kuoya tukacuku turia ngikiraga na thacio ndi nyika riu ni nyingirirwo ni roho ria muru thauti iria nyanjiririe mucii ni yanginyira nginya thoko na riu tondu ni nginya ni njikarire na machizi ni manjikiriirie roho muru riu ni ndirathi nginya na roho wao uru ucio wi thiini wakwa na by the way that tondu ucio wari my first crime we ni kwari na manifestation ya uru muingi muno wanjukiriire urimwe kiambiria kuona una nini ndacenji uria ndiraria uria ndirarumana you know ngioya kacuku icio ngikira riu ngiciria maroho maria mothe ma family no yakwa ya machizi ni ma manifest thiini wakwa na riu nanie ngioya mbeca iria ngiciikira ngirathukia ninge iguru riu andu marora makiugaga mbu ona ngi maragerera haria ndi tondu matiramenya niko shuti ni arathi na mbere no andu maruga muici waizi riu ni ngioya mbeca iria ngiambiria guikuruka mucii ngithi ngikinya mucii ndakinya mucii ngithi ngihitha mbeca iria kenja-ini yakwa kindu kia mbere giokire ni njethe mam ndimuhe mbia riu ni ngimenya atiriri tondu riu ingithi njire mam ni ndaia itareta shida ngimenya riu no mwaka njethe uria ngwira mam na tondu mam ni amenyaga dapside ugo ni gwokaga rori etagwo chombo iyo ndirakwira na rori iyo nginya andu ni marogota nginya thahabu ni marogotaga mbeca riu rori iyo ngieteteire nayo mundu etikagia nima riu ni ngimenya guthi kwira mamu muthe chombo ni yukire na ngithora kuue ndaruta mbeca na paper bag na riu ndirenda gukuhe mbia ici wone kirio ngika nacio so nie ngithi gwetha mathe riu ndamukorire na kuu rũĩ-inĩ magithambia maratathi mau ndirakwĩra na makonia ngĩra mam nĩ ndĩthire dapside na mam ndarogota mbia mam akĩnjĩra gĩcũĩ tiga kũhenia ngĩmwĩra mam nĩma nĩ tũthiĩ mũciĩ wone so tũkiuma na mam tũgĩthiĩ tũgĩkinya mũciĩ ngiruta paper bag iria ngĩitĩrĩra mbeca igũrũ wa metha ciarĩ 30,000 na maciringi igũrũ ndacitĩrĩra mam ona ndarĩ ona mbeca ta icio ndĩrakwĩra mam acirorire na kĩrĩa mam acokire akĩaria hau augire tu gĩcũĩ Ngai arorathima wĩra wa moko maku ũguo nĩguo mam anjĩrire nĩ andathimithia na andathimithia na ndoĩ nĩkĩ ndeka na ngĩona mam akena gĩkeno itarĩ ndona kuma ndaciarwo tondũ niĩ maica makwa mothe ndonaga tu mam ena bitterness maruo nĩ ũndũ ndũkũririkana kũruta kĩrĩa percent ya riu nĩ ngũkonia kũrĩa percent ĩkumĩra riu twĩ kwa mam na ithe ndona mbeca mam nĩ akena nĩ ambĩrĩirie gwĩta nginya sister ciakwa nĩ ambĩrĩirie kũmera nĩ ngũmũgũrĩra nguo nĩ ngwĩkwo kwagĩa gĩkeno kĩngĩ mũciĩ gĩtarĩ kĩagĩa niĩ mbeca-inĩ icio ndarutire tu 5,000 ngĩoya ngĩtiga mam nginya nĩ athire kũgũra nginya stofu njerũ nginya kĩ niĩ ngĩthiĩ dapside ndakora munene uria wa machizi nĩ ta hũthagĩra indo ciake ndiũĩ ona before ndĩmwĩre aranjĩra gachari nĩ ndaigua nĩ wathũkia rĩu ngarigwo ũyũ amenyeire kũ nĩ ndaia rĩu akĩnjĩra ndĩmũhe share niĩ ngĩmũhe share yake ndirikana ndamũheire 3,000 ngĩmũhe share ngĩtigara na icio ingĩ akĩnjĩra rĩu nĩwona gachari rĩu famĩlĩ yanyu nĩ ĩgũtonga rĩu menya ũrĩa ũrĩkaga niĩ mbora ũheage share yakwa riu ni ndarora gĩkeno kĩrĩa kĩaingĩra mũciĩ ndarora ũrĩa my sisters brothers mani celebrate makena thauti ĩrĩa ĩkĩnjĩra rĩu this is the way to go ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ũgũthiĩ nĩguo make your family happy na wĩteithie rĩu niĩ ngĩambĩrĩria Islamu-inĩ ĩyo gwethaga anake tũngĩka nao crime na ngĩhingũra base hau aitũ mwisho harĩ na kakĩwanja karĩ hau ngĩhingũra base ndamĩtaga 99 base na 99 base ĩno nĩ tondũ ndahotaga gũkusanya vijana ta 99 magoka hau tũgatinda tũkĩrĩa mĩraa tũgatinda tũkĩrĩa mĩraa tũkĩnyua bangi rĩu niĩ nĩ nyingĩrĩire drugs by the way nĩ nyambĩrĩire gũtũmĩra drugs rĩu na nĩ nyambĩrĩire onani rĩu kũingĩra more to drugs na muno muno nĩ gĩatũmire wambie tondũ okorwo nĩ wa survive mĩaka ĩyo yothe ũtekũhũthĩra kĩrĩa gĩatũmire nyanjie nĩ ndeka crime ĩyo
ndeka crime ĩyo ona ũgĩka crime ya mbere twambĩte kũhũthĩra bado ndeka crime ĩyo nĩ ndambĩrĩirie kũigua scared ngĩambĩrĩria kuona ta ingĩkorwo any time rĩu ngĩambĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ njĩra njega ya kwĩriganithia maũndũ maya nĩ nyanjĩrie kũhũthĩra indo ici andũ aya mahũthagĩra na nĩ ndirikanaga kĩndũ kĩa mbere ndahũthĩrire nĩ bangi ngĩthiĩ ngĩgũra bangi ngĩgucua bangi kwarĩ na ndawa ingĩ ciendagio au cietagwo macina Hitler ĩyo ya Hitler yatinanagio maita mana tondũ ngĩnyua full nĩ wagũrũka rĩu yatinanagio 4 times aca yarĩ ta tablet rĩu mnakatana hivi mkiwa waine mwagũraga ĩmwe mũkamĩtinio mũkadivide rĩu ũyũ ndũngĩanyuire yothe no kwarĩ na tũngĩ twetagwo C rĩu tũu nĩtuo niĩ ndahũthĩrire hĩndĩ ĩyo niĩ ndambĩrĩrie kuona maũndũ makwa no ma nĩ hĩndĩ rĩu ndambĩrĩria drugs ici na handũ hau hetagwo Devil Killer yarĩ base yaigagĩrĩrwo speaker ta 5 mwena ũyũ mwena ũrĩa na ciraina rwĩmbo rũmwe TV kwĩna TV ta 4 cigĩrĩirwo ũũ na ciothe cironia movie ĩmwe ndĩrakwĩra wĩ hau warũgaga nginya mĩtaro ũtarona ũkiuma hau nĩ kwa ngoma nĩkĩo gwetagwo Devil Killer na niĩ ngĩanjĩrĩria drugs ndanjĩrĩria drugs tondũ nĩ ndĩrenda kwĩriganithia na nĩ ndĩrenda rĩu kũingĩra more to violence rĩu mũndũ anjoka ũru niĩ nĩwe nake na ningĩ ĩtagwo atĩ ndĩna ma bitterness ma ũrĩa ndĩragrow kwĩna indo ndĩragaga kĩkĩkĩ rĩu ndĩrona gũtirĩ mũndũ arakĩa nĩ ũndũ wakwa rĩu niĩ ngĩambĩrĩria gũthondeka base vijana magoka au tũkarĩa idol ngĩambĩrĩria gũthondeka group yakwa au tũkĩanjia crime rĩu nĩngĩingĩra more to crime tũgathiĩ tũkabunja maduka tũgathiĩ tũkahijack ma business people tũgathiĩ ũguo kũhijack ma business andũ a biacara rĩngĩ ũkerwo mũndũ ũrĩa ena mbeca mũgathiĩ mũkahijack base ĩno ndĩrakwĩra Devil Killer base yarĩ ya mĩitũ aici a Gĩthũrai aici a Dodora aici a Kariũbangi aici a Korogoco othe twacemanagia hau rĩu nginya wambirie kũrikuruta andũ angĩ rĩu niĩ nĩ nyanjie kũrikuruta akwa nĩ ngĩire nginya na maboys ana mũcingano ũmwe mũcingano ũmwe no tũrĩongerera no tũrĩ nginya andũ tũgĩe nginya na AK tũgĩe nginya na G3 tondũ rĩu nĩwamenya kwĩna base ĩngĩ hau yetagwo Balkans ĩyo ndaingĩrĩra yawe ya mĩici ya waria theri nao nĩ mahotaga kũ-connect maũndũ ma mĩcinga rĩu ndaingĩra kũrĩ oĩ nĩ ndagĩire na mũcinga ũngĩ wa G3 rifle ngĩcoka ngĩgĩa ũngĩ wetagwo Patchet ngĩgĩa ũngĩ wetagwo G3 rĩu G3 rifle rĩu ici tũrathiĩ nacio ta guns twathiĩ ta guns rĩu twĩ guns ta andũ ana kila mũndũ ena mũcinga rĩu nĩ nyingĩrĩire deep to crime Ona dump site ni ũrathiĩ rĩu dump site ona nĩ ndiganire nayo biũ ona nĩ gũgũkinya handũ mũcinga ũrĩa njokerie njama ũrĩa ndĩmwĩre rĩu tondũ nĩndahota kũgũra wakwa oya waku nĩ ũkũgũra nginya waku rĩu ona ndakinya handũ nĩ ndona ona ũyũ angĩnjũka ũru ona nĩ niĩ ngĩmũnina mbere rĩu ona rĩu nĩ ndĩmwagĩire gĩtĩo rĩu ndĩrona ona gũtirĩ kĩndũ angĩnjĩra tondũ rĩu abundithirie anga niĩ rĩu nĩ niĩ ndũkire master kũmũkĩra na rĩu bado we watiga ũcio wa kũbundithirie dumpster-inĩ ucio nĩndamũtiga dump site nĩndamwĩra rĩu niĩ nimepata gani yangu nini akijira mige choche nilikuwa nikusaidie wewe kama umejisaidia weendelea si tulifanya mali tunaweza wethie na mbere so twatiganire na wega ona gutiri ati mauru twatigane ona kedari na kiki ajerire we fanya kile unafanya wewe no watueka leader wa gangster yako leo ni ndatueka leader leo nginya Korogoco yothe ni mamenya ndina mushinga tondu na happy new year ni ndarathikageria bara rĩu andũ nĩ monaga nginya ngĩrathũkĩria bara ngiuga happy new year rĩu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ nginya neighbors akwa kũu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ I was gangster niĩ gũtirĩ na nduka ingĩathire Korogoco njĩtio na thigara mũndũ anyenderie kana iria nderagwo hapana gĩchocho chukua tu oya tondũ rĩu monaga make ũrata naniĩ nĩguo makorwo safe onao rĩu niĩ nĩ ndaingĩrĩra crime rĩu twathiĩ harĩa base ĩrĩa Devil Killer au nĩ ũrakorana na andũ korana mĩito ya gũkũ ĩgakwĩra kwĩna wĩra handũ fulani mũgathiĩ nayo wena ũgacoka base yaku ũkoya kadhaa vijana kadhaa mũgathiĩ nao mission ĩyo nĩ twathiĩ nginya ndanyitana na ngeu Balkan maiyaga bengi
Riu ni twanjie riu gubanga nginya micoro ya bengi tauni ino. Riu tukambiriria riu mundu arathithua akihaicaga ukuringana na andu aria uracemania nao. Na ndirakwira korogoco anake aingi ni makua muno na crime. Na anake aingi nginya maigaga tauni ino nginya mabengi waigua marathwo handu fulani maumaga korogoco. Na riu ni ndokire ngijoina anake aya tukiambiria riu gukaga tauni kubangaga ma mission town kubangaga crime cia bengi na ithuĩ twokaga Uhuru Park. Hau Uhuru Park cioro icio ciothe wonaga hau tondu tene tutiahũthagĩra mathimũ muno. Uhuru Park cioro icio ciothe urona hau kwina uria twacinemete na kwina uria twacietaga. Riu tweranaga tukutane chona block A tukamenya ni kioro kiriku. Twakinya hau twanyitanĩra hau tukaingĩra tauni tweka crime tukamenya uria tukuoya ngari twehere tauni iyo. Riu ni ndaingĩrĩra crime ya tauni ha ni riu nao transformation yakwa yanjĩrĩirie gukuhĩrĩria. No thina munene ni ati ona tweka crime ici ni gwakoragwo na mathina maingi twageragira tondu ona twi arata ni twaiyaga amwe magathi makoragwo aya thaingi tugacoka kuria mitaani ithuĩ enyewe tukoragana tondu tutiraiguithania kimbeca. Best yaku ni ugire we kwanza ni umetubeba ufala sana, we ndio unafanya unaenda tu sisi kututumia. Kaigua murata ni arathwo. Niĩ mwenye uranyona ndina alama cia mĩcinga tũhiũ cia arata makienda kunina nĩguo moe kĩrĩa tũire na moe nginya mũcinga wakwa. Ndĩraigua director wakwa akinegena haha matũ-inĩ akenjĩra atĩ mathaa maitũ nĩ mathirire. Na ruo rũgano rwa Pastor Steve rutigana guthira koguo mwiroreri wa Muthingi TV keep tuning in tondu roro rutirathirira haha no tuguthie na mbere na rugano rwitu koguo tugacemania kiumia giuku tuthie na mbere na rugano roro tondu tutingitikira ruthirire haha. Pastor Steve kaundu ngienda kuga thiini wa ikereka riri tondu tugucoka tuthie na mbere. Undu uria ingiuga ni ati crime ndirihaga na ni wega mundu ku avoid crime na kwiyethera na moko make. Tiramakania kiria urona kana ni kinini kiu nikio kirathime ukira kuingirira miturire ya crime na drugs na bad companies na no korwo ni tugagithie na mbere no nginya tuthie na mbere na rugano rwaku niguo tumenye haria watwikire wa gucenjia niguo ugitikira Kristo na ugikorwo ati we riu ni ura recruit andu kuma gwika maundu macio moru ni ura mateithiriria. Koguo mwiroreri wa Muthingi TV korwo ugifuatirira tabarira eno kiumia giuku o juma thaa 2 tuthie na mbere na rugano rwa Pastor Steve. No umuthi tugutirihira hau ikara thayo njitagwo Njeri wa Mwangi tucemanie juma.